Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu ageta aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutua na igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thi na ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Somora kwa utaka kuikoroni tu. Ayure jaba je somora kwa utaka matire kanero sione o sione moderu irone daru emeine wake ndale jamanyo Yesu aingorira uigwe karutheru na gitonya thiini arute igongona na thakame akonania ibya ya methi igweroda deile o sione mutharu oyo irone tharu ni wake ndale jambanio anabio ni moimburirwo ro ne atumo na thomweru wani kwongoro
gũthũkia matuĩro cira ũcio nĩ mũtheru rũrĩmĩ-inĩ rwake ndarĩ njambanio mũthĩnjĩri wa ma na ũrĩa wĩ igũrũ gĩtina gĩtheru gĩa kwĩhokeka Ayakita ene mũramati kanĩro ũcio nĩ mũtheru ũiyũirwo nĩ thayũ rũrĩmĩ-inĩ rwake ndarĩ njambanio Yesu ahingũrire hekarũ theru agĩtonya thĩinĩ arute igongona ya kuonania mĩoyo arĩa methĩirwo wotha nĩ ithe ũcio nĩ mũtheru akei ũiyũirwo nĩ thayũ rũrĩmĩ-inĩ rwake ndarĩ njambanio anabii othe nĩ moimbũrĩirwo nĩ atũmwo na watho mwerũ wandĩkwo ngoro arĩa maũthũkia magatuĩrwo cira ũcio nĩ mũtheru rũrĩmĩ-inĩ rwake ndarĩ njambanio Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Haleluya. Amena. Murega ndungata cia Ngai muno. Ni mukire. Karibuni sana guku gwa Theophilus TV na murata wa Ngai. Nigetha turehe mathaithana maitu kuri Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Mwiroreri witu wa Theophilus TV murata wa Ngai. Ni twakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Twihariirie muno nigetha tugwatanire hamwe nawe na thank you muno ni tondu wa gukorwo uhinguriire mitambo eno ya Theophilus TV na murata wa Ngai. Ngai arokurathima, Ngai arogwika wega, Ngai arogutongoria, Ngai arokugitagira, Ngai arokumenyagirira na arokuhingagiria mabataro na merirĩria ma ngoro yaku. Ritwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Tukire na tuoka nigetha tugoce Ngai. Amen. Na tukugoca Ngai na njira ya mathaithana. Na ni tukwambiriria na rwimbo rugaga ati Ngai otene ni oigire. Oira wa hekaru ino. Ni ruo tukwambiriria na ruo. Ona tuina rwimbo ru tuguthie continuous no ni tukwamba kuhingo tuina rwimbo ru tukuhingurirwo ni Reverend Timothy na mahoya atuhingurira nigetha riu tuthie na mbere na kigoco. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Amen. Uguo mwari wa ithe witũ Jerry ni ugututongoria na kigoco. Watutongoria na kigoco then tugucoka tuthie na hau mbere ni tukumwirora tugwika. Ritwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Amen. Gayote nene oigire oira wa ina kandwa nene wa nyumba
Ngai mwene hinya wothe ta uria uturaga tene na tene. Amen. Ni twagutiana ni twagucokeria ngatho muthenya uyu witagwo umuthi. Amen. Thank you ni tondu uria utwarahurire na runingi watuhe muthenya uyu ona ihinda riri Ngai tha itu mwega ino itikirite nigetha kugiege na kanya na kahinda ga kwambatiria mathaithana na utondu tukwenda kwambatia mathaithana maitu na kuri Murungu na guthaitha urotuigua riu ningi urotwikira hinya wa gukugoca riu ningi no gutungatira thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri maroho mohagiria andu njira-ini ona kana ndira meguthi na mbere no tungata magatuma kuge na confusion roho ucio no gututangienda ni tondu ithu tutongoraigwo ni roho mutheru uria roho wa Ngai uria uheaga andu hinya ono shamba wa gutungata nikio tukwenda kurugama Ngai thaitu mwega o hau wega-ini waku tugine waku mwathani twini gututongoria na ni gutwika maundu mega maundu mothe twamaiga guoko-ini kwa Jehova tondu no tutongoragia ni utugine waku ithe witu Ngai roho Jesu nake niwe mwathani witu. Amen. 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 Tens kwihoka we mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai ati wi murathime riu hari uri na ni waigua we ni we ihiga riria Ngai oire nigetha riakire Ngai ithanduku tondu we ni we ithanduku ria kuiga maathani. Ngai arokurathima. Amen. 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 Jerry Ben, karibu sana tuongoze na kigosho. Ino thaka kwenduri waiwekana kana thundu ni mundu wa thi ikiambirira iria thiikaone Ngai wakwa ya mayandia Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa ya mayandia Ngai wakwa Ngai wakwa ya mayandia Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa ya mayandia
kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Igorona mwere ikiganira Nekanyina hadina ikena Odone to mae mabwaya Mae Ijiso naigira mae mebate Mae
Yesu aheana maema bwa.
ciothe iria ciakagwo gũkũ thĩ na tũtũũrire mwene nĩ wakagwo igũrũ Tonire Jerusalemu gĩthirĩ gĩikũrũka ta mũhiki ahemeire mũthuriwe gĩthiĩ arĩ na keki mũnene
Yesu. Bora,
Tondũ Jehova athamaka. Yesu aliokalire toma, ekautire masiakwa, nokena nyaremetekaria, Nete. yehaya rune moige, yehaya rune moige, alemare bitomoige, yamare bitomarogaime, tondũ Jehova athamaka. Mwathani arogocwo nĩ mwĩna wega mũno mũno mũno. Ngai aromũrathima na amũhe hinya na amũhotithie gũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai, ona amũguũrĩrie nyĩmbo nyingĩ makĩria nĩgetha mũtikanagĩe na ihinda ona rĩmwe mũngĩikara thĩ ũguo mwage atĩ rwĩmbo rũmwe mũngĩthaitha Ngai naruo. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Nawe mwĩroreri witũ twakũnyita ũgeni o rĩngĩ wĩtĩkĩre gũikara o hau nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya mathaithana. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Amen. Nĩtũgũthiĩ section 2 nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũina nyĩmbo iria ingĩ tũinaga ciĩtagwo cia gĩkũrinũ. Bwana asifiwe. Amen. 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 Ndebura ena kiugo ũmũthĩ, nĩatũharĩrĩirie na kiugo ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩekũmũteithia nĩgetha atũrathime. Bwana asifiwe. Amen. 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 Ndĩrona mũiyũre mũno na iyũrĩirwo mũno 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 gũkorwo no gũtũrathima mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ tũtirĩ mĩaka tũrathimagwo nginya nĩ andũ aya Ngai atũheire, tondũ ona mĩciĩ ndĩikarĩkaga matarĩ kuo, yagĩraga nĩ tondũ wa gũkorwo mekuo. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Bwana asifiwe. Thank you mũno, thank you mũno. Nĩtũkũina rwĩmbo rũmwe nĩgetha rĩu tũgĩe na break hanini na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Tũkũina rwĩmbo rũraugaga atĩ nĩtũkĩgathe Ngai o wega. Tũgathe Ngai ithe witũ. Nĩ nyĩmbo ciatũmwo number 74. Bwana Yesu asifiwe. Number 74. Nĩtũkĩgathe Ngai o wega, tũgathe Ngai ithe witũ, nĩwe ũtũtũragia na muoyo, tũrĩ ciana ciake. Nĩtũgathe Ngai na tũgathe mũndũ, andũ tũmũgooce na tũmwende na ngoro citũ. Ithe witũ no Ngai ũrĩa mwega, nĩatũheaga irio citũ, mbura na riũa nowe wathaga, tũrĩ ciana ciake. Nĩtũgathe Ngai na tũgathe mũndũ, andũ tũmũgooce na tũmwende na ngoro citũ. Nĩathũire ũru wothe, tũtikamuona tũrĩ naguo, ithuĩ tũkoninĩrwo ũru rĩngĩ, nĩtuge ciana ciake. Nĩtũgathe Ngai na tũgathe mũndũ, andũ tũmũgooce na tũmwende na ngoro citũ. Nĩ Jesũ atũkuĩrĩire ĩno twĩrire tũrekerwo, nĩguo tũtũũranagie na Ngai tũrĩ ciana ciake. Nĩtũgathe Ngai na tũgathe mũndũ, andũ tũmũgooce na tũmwende na ngoro
tukwirira riu no twirire turekerwo niguo tuturanagie na Ngai turi ciana ciake iturathe Ngai na turathe mũrũwe andu tũmũceme na tũmwende magaro citũ. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Thank you muno mwiroreri ni turona feedback cianyu uria muroiga ati ni mukenetio muno ni program ino ya mathaithana. Ngai aromurathima ona request ya nyimbo cianyu no turaciona na ciothe no tukumuinira na Ngai aromurathima. Thank you so very much ni undu wa gukorwo mwi hau mutwiroreire. Ngai aromurathima na mwike wega. Amen. Tukuge na breaki ya dakika nini na nigetha tugicokereria tugukorwo na kiugo kia Ngai kiria tukureherwo ni mwari wa ithe wito Deborah na Ngai aromurathima. Amen. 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 Tobe tuhuruke hanini. Thank you so much. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-ini Ndirwang'aragu na nyota Mwathani tuthaitire na thina na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ngeregereire muoyo Ohamwe na ciari akwa Inegerete mukuri Ajike uria kwenda roho wakwa mwarĩrĩria Ndukandige ndĩ thĩna Nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni O ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nikujiuria Uragacwo urokugio Ndeire ikwendete Mwonokia Jesu witũ Ndiagoka na mumenye Tondu ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Ucukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru
cia ndwathe akũmenya ũrĩa tariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai. Thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ningĩ Ngai atũharĩrĩirie nĩgetha tũthaithane, na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ nĩgetha tũthaithane. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mũhonoku, ndute wĩra wa ngoro yakwa, nĩ nyenda Jesu tondũ nĩ anyendire itamũĩ, agĩkua mũtharaba-inĩ agĩtheria mehia makwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩngĩkenete nĩ tondũ igongona rĩu arutire ti rĩa tũhũ, nĩ harĩ ũndũ rĩnjĩkĩire tondũ ndĩ muoyo ndĩ mũkũre. Mwathani witũ arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũtũraga gũkũ thĩ, tũtũraga tondũ wa maũndũ marĩa tũmenyaga magĩrĩire gwĩkwo. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩrĩa ngwenda tũgayane mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kũmenya mahinda na ũndũ ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka ihinda rĩaguo rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ rĩngĩ nĩ twĩkoraga maũndũ marĩa tũreka ti magĩrĩru ihinda rĩrĩa ti ihinda rĩrĩa yani tũrameka ihinda rĩrĩa rĩtarĩ rĩagĩrĩru. Tũgakora nĩ twagwa ũru-inĩ kana nĩ twehia kana nĩ twaninithia andũ tondũ wa maũndũ marĩa weka matarĩ na ihinda rĩamo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Samueli wa 2:11. Ibuku rĩu nĩ inene na ũhoro ũcio nĩ mũnene, no tũgũthoma o maandĩko manini nĩgetha tũhote kũnyita ũhoro ũrĩa ndĩrenda twarie ũmũthĩ, na nĩ tũgũthoma. Na gũgĩkinya atĩ mwaka ũyũ ũngĩ wakinya, o ihinda rĩrĩa athamaki mahũthĩire kumagara magathiĩ ita-inĩ-rĩ, Daudi akĩrekia Joabu ona ndungata iria ingĩ ciake mathiĩ merũmwe ona Isiraeli othe, nao makĩnina ciana cia Amoni magĩcoka makĩrigicĩria Rafa marĩtunyane, no Daudi we mwene aikarĩte Jerusalemu. Na gũgĩkinya atĩ o gũgĩthiĩ gũtuka-rĩ, Daudi agĩũkĩra akiuma gĩtanda-inĩ gĩake agĩceranga kũu igũrũ nyũmba-inĩ yake ya ũthamaki. Nake arĩ kũu igũrũ akĩona mũndũ-wa-nja agĩthamba, nake mũndũ-wa-nja ũcio agĩkorwo arĩ mũthaka mũno akĩonwo. Mwathani witũ arogocwo. Reke tũkinyie hau ciugo icio tondũ rũgano rũu nĩ ngwĩciria nĩ mũrũĩ ũhoro wa Daudi na hĩndĩ ĩrĩa onire mũtumia wa Uria. Ngai witũ atũteithie. Hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩratwarĩria kĩatwambĩrĩria atĩ mwaka wa kinya athamaki nĩ mahũthĩire kumagara magathiĩ ita-inĩ. Mwathani arogocwo. No Daudi hĩndĩ ĩrĩa athamaki mahũthĩire gũthiĩ ita-inĩ, me maũndũ marĩa mekaga mena ita rĩao, ũguo matiarĩ agũtigwo magĩtũmana ita-inĩ. Mwathani arogocwo. No Daudi agĩkorwo atĩ we ndanaumagara nao, nĩ atigwo, na nĩ tondũ wa kwaga ũndũ wa gwĩka, tondũ rĩtiarĩ ihinda rĩa gũtigwo, rĩarĩ rĩa gũthiĩ mbara, nake akĩona akome na hihi akĩrorere gwake o ũguo eroragĩra. Mwathani arogocwo. Agĩtĩra gũthiĩ mbara na agĩtigwo mũciĩ agaikara o ũguo nde. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũteithie mũno tondũ andũ aingĩ mahũthĩire gũikara nde. Mwathani arotũteithia. Hĩndĩ ĩrĩa waikara nde, waikara ũtarĩ na ũndũ ũreka na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ, nĩ atĩ he maũndũ mokaga makagiria kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũkinyĩre. Mwathani arogocwo. Kana ũkaninithania tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Daudi atũmanire agĩtigwo mũciĩ, na nĩ honire mũtumia ũcio wa Uria hĩndĩ ĩrĩa acerangaga tondũ nĩ anogirio nĩ nyũmba, nĩ agirio ũndũ wa gwĩka, no nĩ hauma na wĩra ahetwo wa gũthi kũrũa nĩgetha matunyane matũũra marĩa merĩtwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ wega arĩ na arĩ ithe witũ mũndũ kũmenyaga mahinda na wĩra ũrĩa abatiĩ kũruta. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tondũ hĩndĩ ĩrĩa Daudi akorirwo aikarĩte hau
na rugano rũu rũthiĩte atĩ Daudi nĩonire mũtumia ũcio agĩtũmana akĩgĩrwo na agĩka ũrĩa ekire. Na mũtumia ũcio rĩrĩa amenyire atĩ nĩ ohanda acaririe njĩra ya kũragithia Uria na akĩbanga ũndũ mũnene mũno atĩ atwarwo harĩa mbara ĩrũrĩire. Nĩ ageretie kũnconvince ũndũ ekũingĩra atĩ akome gwake nĩgetha gũtuĩke nĩwe warĩ kuo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No nĩ atĩ mũndũ ũcio tondũ arĩ na Ngai nawe ndarĩ na ũhinga ngoro-inĩ nĩ aregire gwĩka ũguo tondũ we oĩ nĩ marũe matunyane na marute wĩra ũrĩa mahetwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Daudi akĩrega gũthiĩ mbara na akĩruta maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngwendaga gũkwĩra atĩa mũrata wakwa atĩ nĩ wega kũmenyaga mahinda maku. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũmenya ũndũ ũrĩa ũthurĩirwo. Mwathani witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ na mĩciĩ mĩingĩ ĩgwĩte tondũ hihi ũndũ ũrĩa wabatiĩ gwĩka ndwawĩkire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na kanitha ithirĩte tondũ hihi ũndũ ũrĩa wabatiĩ gwĩka ndwawĩkire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ na mawĩra magwĩte, ciana nĩ ikuĩte, andũ nĩ maharaganĩte, nĩ kuonekete ikuũ nyingĩ tondũ maũndũ marĩa mũndũ abatiĩ gwĩka nĩ wehereire mwena ũrĩa wĩ waku na ũkĩaga kũrũgama harĩa he haku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa Daudi akorirwo atĩ nĩ aga gũthiĩ mbara na ũndũ ũrĩa wamũrũmĩrĩire nĩ kwĩrorera. Mwathani arogocwo. Gũikara tũhũ nĩ wĩra wa tũhũ. Mwathani arogocwo. Gũikara tũhũ nĩ ũgwati mũnene. Gũikara ũtarĩ ũndũ ũreka nĩ ũgwati mũnene. Kwaga kũmenya kana hena gĩtũmi gĩa gwĩka ũndũ ũcio ũkwĩgiĩ. Ngai witũ arogocwo. Twĩ gũkũ nĩ tondũ wa mathaithana. Mwathani witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũthaithe Ngai nĩgetha tũiguĩrĩre tha. Tũthaithe Ngai nĩgetha tũtongorie wega. Tũngĩeherera ihinda rĩrĩa tũhetwo rĩa gũthaithana twage gũthaithana. Ngai witũ arogocwo. Kwaya gũkorwo twĩ haha nĩ tondũ wa maũndũ mangĩhanĩkĩte moru. Either manine bũrũri kana manine ciana citũ, manine kanitha, mĩciĩ haragane. Na nĩkĩo twĩ haha nĩ tondũ wa mathaithana. Arata akwa ngwenda kũmwĩra o ũndũ ũyũ ũmwe. Nĩ wega mũndũ kwĩmenya na kwĩmenyerera. Ndũkanage kũruta wĩra. Ona mũini wa rwĩmbo aratũinĩire atĩ tũrute wĩra rĩu kwĩ mũthenya tondũ nduma nĩ ĩroka. Na hĩndĩ ĩyo ya nduma yakinya wĩra ndũkarutĩka. Mwathani arogocwo. Daudi hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mothe ekire nĩ akorereirwo nĩ mũthenya wa nduma na nĩ akinyire handũ agĩtũma ona Isiraeli maninwo tondũ nĩ ataragĩrwo mahĩtia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno tondũ Daudi nĩwe wehirie arĩ wika na nĩwe waikarire atekũruta wĩra wake arĩ wika na akĩgwatia mũtumia ũcio marĩ nake arĩ o wika. Isiraeli matarĩ ho ona matekũmenya. Mwathani witũ arogocwo. No nĩ gwakinyire handũ Isiraeli makĩhũranĩrio nake magĩkua ciana nyingĩ makĩona ũru tondũ wa maũndũ marĩa o matamenyete nĩ mekwo. Ngai witũ arogocwo. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire. Kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire. Kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku. Mwathani arogocwo. Tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane. Tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo. Kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia ugatuma kanitha gwe ugatuma ciana ithire ona bũrũri witũ. Kwaya gũkorwo he mũndũ wabatie kũrũgama mwanya-inĩ akĩeherera. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũmenyaga maũndũ marĩa mũndũ abatie gwĩka ihinda rĩamo tondũ Daudi nĩ akoragwo na mahinda ma kũhurũka. Matiatũraga mbara hĩndĩ ciothe no nĩ marĩ na mahinda tondũ twerwo atĩrĩrĩ nĩ Bibilia atĩ mwaka ũyũ ũngĩ wakinya o ihinda rĩrĩa athamaki mahũthĩire. Mwathani arogocwo tondũ nĩ ihinda mahũthĩire nĩ ũndũ mekaga ihinda rĩaguo rĩakinya. Ngai witũ arogocwo. Ũguo nĩ kuonania ihinda rĩu rĩtarĩ rĩkinyu nĩ mahurũkaga. Nĩ arĩ na ihinda rĩa kuona gwake, nĩ arĩ na ihinda rĩa gũthiũrũrũka nyũmba yake ya igũrũ na ya thĩ, nĩ arĩ na ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa angĩeciririe nĩ egwĩka ona gwĩka maũndũ marĩa we endete gwĩka. Mwathani arogocwo. No ihinda rĩu mahũthĩire gũthiĩ we akĩaga kũrĩthiĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega kũmenya atĩ mahinda marĩa mahũthĩirwo gwĩka ũndũ ũrĩa mwega tũwĩkage tũgwatĩirie mũno na twĩna Ngai nĩgetha tũtikanekore nĩ twaninwo na twaninithania tondũ wa kũrigwo nĩ mahinda na kũhũthĩra ihinda rĩrĩa Ngai atũhete wega. Mwathani witũ arogocwo. Gwakinya nĩ ũhoro wa kanitha, gwakinya nĩ ũhoro wa kũina, gwakinya nĩ ũhoro wa gũthaithana, rekei twĩkage ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrĩtwo atĩ kĩheanagwo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru. Ona kũhoya tũtirĩ hĩndĩ tũgakoma kũhoya. Rekei tũhoyage mahinda marĩ mothe, tũhoyage ihinda na thaa, twĩikarage twĩiguĩte ona twakanĩtie matawa maitũ. Mwathani arogocwo. Mũini wa rwĩmbo arainire atĩ ikaragai mwĩhũgĩte, ikaragai mwĩhũgĩte tondũ thũ nĩ nyingĩ cia kũhanda
mbeu cia thawandi kũrĩ ngano nĩguo tũrĩnyariraga arĩmi. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaragia ũhoro wa mbeũ, Mwathani arogocwo. Kiugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahandi mahandire, maroka mũthenya ũyũ ũngĩ magĩkora kwĩna itindi hande. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa moririe mwene amerire thũ ya ũhoro ũrĩa mwega, thũ itũ ĩrokire ũtukũ na ĩrahanda itindi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ gũkoma makomete tondũ kwarĩ ũtukũ nĩgetha makome, na nĩ marutire wĩra wao mũthenya na makĩruta wĩra wao makĩhanda ngano, no thũ yao ĩgĩũka ũtukũ metoro ĩkĩhanda. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nĩgetha tweherie toro wa ngoro. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũngĩtũma twĩrigwo twage kũmenya mahinda, tondũ ona mũini wa rwĩmbo nĩaugire atĩ toro wa ngoro nĩ warĩririe Petũrũ nĩ ũndũ nĩ akanire Jesũ atekũmenya. Ngai witũ arogocwo. Daudi nĩ gũkoma akomete toro wa ngoro akaga kũmenya mahinda ma gwĩka maũndũ marĩa mega. Mwathani arogocwo. Daudi nĩ gũkoma akomete akerigwo akaga kũmenya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũthiĩ mbara, tirĩ ũrĩa gwĩthamba na gũkoma. Ngai witũ arogocwo. Arĩ na arĩ ithe witũ twarahũke tũikarage twĩiguĩte hĩndĩ ciothe, twakanĩtie tawa wa ngoro citũ nĩgetha maũndũ marĩa tũbatiĩ kũrũgama tũtikareke mathire. Mwathani arogocwo. Ona mũndũ ũgwĩtwo Nehemia hĩndĩ ĩrĩa onire rũthingo nĩ rũmomokete we ndakomire. Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ mangĩ angĩekire hĩndĩ ĩyo rũthingo rwarĩ rũmomoku, no onire atigane na marĩa mangĩ. Ona me mbara-inĩ akĩaga kũrũa mbara agwatĩirie. Mwathani arogocwo. Arũaga mbara o agĩakaga tondũ nĩ amenyaga ihinda rĩrĩa rĩarĩho rĩarĩ rĩa gũcokereria rũthingo ona rĩa kũrũa mbara. Ngai witũ arogocwo. Rĩngĩ nĩ twĩkoraga maũndũ-inĩ mangĩ ũgakora atĩ mũndũ handũ ha kũrũa ũgĩakaga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Warũa watigana na gwaka kana waka watigana na mbara, nĩ wega kũmenya wega atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tũhetwo rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega. Tũrĩrorage wega na tũrĩmenyage wega, twĩkage ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, tondũ he maũndũ tũngĩka kana twage gwĩka matũninithie na maninithie rũrĩrĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona mũrata wakwa na mũrata wa Ngai, kwĩmenya wega na gũikaraga wĩiguĩte, tondũ ihinda rĩa kũhobanĩrio no inini, ona ihinda rĩa gũkorwo atĩ nĩ warigwo nĩ ũrĩa gwĩkaga na wora kana wathira no inini. Ngai witũ arogocwo. Ũngĩrũmĩrĩra rũgano rũu rwa Daudi, mũico wa mũtumia ũcio ona mwana ũrĩa magĩte nĩ akuire. Ngai witũ arogocwo. Ũguo nĩ kuonania maũndũ marĩa tũngĩgĩa namo, tondũ hihi no ũgĩe na kĩndũ ona wĩtoro gĩtirĩ na kĩrathimo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega kũmenyaga mahinda, nĩ wega kũmenyaga maũndũ, nĩ wega kũmenyaga ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩka, tondũ ihinda rĩaguo rĩakinya ndikuona ta hena ihinda rĩngĩ rĩkoragwo rĩtigarĩte. Ngai witũ arotũteithia tũhote kũmenya mahinda na gũkũrana na ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩkwo hĩndĩ yaguo, tũtikanage kũwĩka. Ngai witũ aromũrathima na amwende mũno nginya mũthenya wa Thursday. Ngai witũ amũrathime. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ arogathwo. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Twaigua kiugo kĩa Ngai na nĩ kiugo gĩa tũrathima. Mwathani arogocwo. Athamaki nĩ mamenyerete gũthiaga mbara-inĩ ihinda rĩna, no Daudi nĩ gũtigwo atigirwo, we aikarire mũciĩ. Twerwo atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũgũtara ũgaikaraga oro ũguo ũtarĩ ũndũ ũreka. Ona mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ, an idle mind is the devil's workshop. Daudi nĩ etĩkĩririe meciria make, nĩ etĩkĩririe ngoro yake, nĩ etĩkĩririe maitho make matuĩke devil's workshop. Twerwo twĩmenyerere tũtikae gũikara oro ũguo tũtarĩ ũndũ tũgwĩka, tũikarage twĩna maũndũ tũreka nĩgetha ngoma ndakae gũtũhũthĩra. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Na kũhũthĩra ihinda ũrĩa rĩagĩrĩire, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Rĩakinya nĩ ihinda rĩa gũthiĩ mbara, tũgathiĩ mbara-inĩ. Rĩakinya nĩ ihinda rĩa kũhoya, tũkahoya. Rĩakinya nĩ ihinda rĩa kwĩhinga, tũkehinga. Maũndũ maya mothe tũmekage na mũtaratara, tondũ Daudi arũgĩrĩra mũtaratara noho mehia matonyeire. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Bwana asifiwe. Ona ithuĩ nĩ tũmenyerere nĩgetha tũtikae gũtonya mehia-inĩ nĩ ũndũ wa gũte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kwĩna ihinda rĩagĩrĩire rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa gũthaitha Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũkĩte haha mwĩroreri wa Theophilus TV
nigetha tuthaithe Ngai nawe tutigate ihinda riria riagirire ona mukuri no rwimbo igire ona ningi mutigate ria gwika maundu maria mega uguo ni ihinda riria riagirire tutikae gute mahinda macio magirire tugika maundu maria matari mega ona kana tuikarite oro uguo tutari undu tugwika ni tondu ngoma ahota gutuhuthira itwara Jesu rogoco Daudi ndagiatonyire mehia-ini korwa bice ari bice nyumba agika maundu korwa ari na micamanio iria koragwo thiini wa state korwa camanitie na cabinet kana mapiezi make ndagiagire na ihinda ya kugia na gutonya mehia-ini ona ithui twikipu busy na maundu maria magirire na tuhuthire ihinda uria riagirire na Ngai ithe witu aromurathima. Bwana asifiwe. Nitugucoka thiini wa mutaratara witu wa nyimbo cia mathaithana na nitugukena muno ni tondu wa kiugo kiu kia mwari wa ithe witu Ndebora Ngai arokurathima na ni watu challenge muno ni tondu wa gutwira tutige gute mahinda na guikara oro uguo tutari undu tureka twitwe bice no ti gwitua bice oro uguo riu ningi gutari undu mugima tureka ni twike undu mugima tutikae gutonya mehia-ini o hau watu mandirikane ati heru mutu inaga ati ngoma ni ahoeire maitho maitu rutha monage maundu matuhu na maguthira ona akahoera matu maitu rutha maiguage o maundu maria maguthira akahoera ngoro citu rutha cigage o maundu maria matari bata ona maria maguthira. Daudi hau ni hwari hindi yari kanyumba iguru akirorera uguo tondu handu gakoroba iguru akirorera uguo ri maitho make marona maundu maguthira ngoro yake igitonywo ni maundu maguthira matu make makienda kuigua maundu maguthira. Kei tuhoe Ngai na tumuthaithe atuteithie nigetha tutige kwiririria maundu maguthira matume tukorwo ni muoyo wa tene na tene. Nigukaribisha the Kigosho group kana mathaithana group nigetha muke haha nigetha tuthie na mbere nigetha tuthie na mbere na guthaitha Ngai na tukumuthaitha na nyimbo otoria tukihaririirie na turi o hau twina ngeithi nyingi muno cia CEO ni ageithia group ino ya mathaithana muno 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 muno. Bishop John Githiri ni atutumira ngeithi ari o hari ari oiga tumugeithie muno ni mwageithika. Yes, thank you so much. Na oho agacoka akariria andu a Theophilus TV andu a Theophilus Church andu a Murata wa Ngai TV na mwiroreri wothe na mundu wendete kanitha uyu witu wa Theophilus ni turakunyita ugeni mweri 4 mweri wena mweri 4 mweri wena ni tugakorwo na Sunday ya gucina ufumba. Karibu sana, umekaribishwa sana. It's a Friday. It is a Friday. Ni muthenya wa Friday nyuothe ni twamunyita ugeni ni tugacina ufumba muthenya ucio. Karibu sana. Karibu sana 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 na Mungu atakubariki. Leto la Yesu rogoco. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Thank you so much. Mutikariganirwo ni Friday yo. Ikaithuothe tugoka. Tugie no horo wa guthaitha Ngai. No horo wa kuruta igongona na kumucinira ufumba. Na iguaga wega hindi ya kuigwa manukato maigongona rira turamurutira Ngai aromurathima. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukwambiriria nyimbo cia mathaithana Timotheo kiharirie. Tukwambiriria na rwimbo ruria tukuinite haha kiambiriria njiguire mwaruina wega muno ti athini ni maririre makiaga mumetiki tondu matiari ndrume cia gutwarira Ngai. Amen. No Jesu ni okire ati no guthaithana tu turithaithanaga
igongona ritu rigetikirika. Amen. Bwana asifiwe. Praise Lord. Hallelujah. Amen. Tuna engineer haha tago Sami. Ndathakaga na drama nikumihura amihuraga. Bwana asifiwe. Amen. Atheni nĩ marĩrĩire makĩaga mũmetĩki tondũ matiarĩ ndũrũme cia gũtwarĩra Ngai. Na niĩ ngũruta igongona Ngai ngoro yakwa irio na metiria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Atheni nĩ marĩrĩire na makĩaga mũmetĩki tondũ matiarĩ ndũrũme cia gũtwarĩra Ngai. na niĩ ngũruta igongona Ngai ngoro yakwa na meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. magongona ma ndũrũme na ng'ombe na ndutura ona tu ũrĩa mũhinyu matiakenirie Ngai. na niĩ ngũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Jehova akiuga kũruta mũndũ wake wa mũmwe nĩguo gwĩka igongona rĩa gũkenagia Ngai. Ihe Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. athuri na atumia Ĩrei ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũkenĩra Ngai. na niĩ ngũruta igongona rĩa Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. mwanake ona mũirĩtu Ĩrei ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũkenĩra Ngai. Na niĩ ngũruta igongona rĩa Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. mwana ona tũirĩtu Ĩrei ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũkenĩra Ngai. Na niĩ ngũruta igongona rĩa Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. atheni nĩ marĩrĩire Makĩaga mũmetĩki tondũ matiarĩ ndũrũme cia gũtwarĩra Ngai. Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. magongona ma ndũrũme Na ng'ombe na ndutura na mũtu ũrĩa mũhinyu matiakenirie Ngai. Na niĩ ngũruta igongona rĩa Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Jehova akiuga kũruta ũrũ wake wa mũmwe nĩguo gwĩka igongona rĩa gũkenagia Ngai. Na niĩ ngũruta igongona rĩa Ngai ngoro
Agoko na mandurume na ng'ombe na ndutura na motu uria muini matiake nirie Ngai Bwana Yesu na asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. No turathie wega na no turathaitha Ngai na nĩ tũĩ Ngai no nginya atũigue. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Hallelujah. Brother Timothy nĩ njũĩ nĩ wĩharĩrĩirie mũno no horo wa gũthaitha Ngai. Tugereire nyĩmbo-inĩ na karibu sana. Asante. Tukuina rwĩmbo namba 28 rũrĩa kĩambĩrĩria gũtuonia Jehova nĩ mũtheru ningĩ iruda rĩ itheru rĩrĩa kuga maathani. Amen. Kĩambĩrĩria gĩa gũtuonia Jehova nĩ mũtheru ningĩ iruda rĩ itheru rĩrĩa kuga maathani. Ĩhana mũrĩa wendwo thamaki wa thĩ yothe na karumĩrwo nonenda akaratharĩ Ngai. Rĩtwa tũrĩa thiaga na Jehova gĩna githa gĩa kĩgunyĩ gĩa mũthũra ĩguoya. Athani marĩigĩrĩirwo aheri ake marekia Ngai akĩmũiguĩra ũru akĩmũtunja thamaki. Ngoro yake yatigirwo ndagĩtarĩ na
kĩgunyĩ-inĩ gĩtwarwo mbere ya nyũmũ ũnda wothe Jehova ngĩthiũrũrũkĩria nayo ciarĩrĩmbũkaga ta mwaki ũyũ wakana ũrathimwo nĩ igongona rĩrĩa ngoro yathiri tondũ arutire maguta agĩkenia Jehova ũiĩ ngoro yake irathimwo nĩ igũrũ na ciana ciake igũtũũra irathimagwo nĩ Ngai ũthamaki wa igũrũ kananio na airĩtu ikũmi arĩa moire mata mao imathaga nyĩmbo ikania atayano marĩo atayano marĩa kĩgu hĩndĩ ũndũ ũrĩa kĩguma ciakuire maguta na kuga airĩtu arĩa ogĩ nĩ maiyũririe inataya maguta ina maĩkua mangĩ na mĩcuba matuĩke mũthithũ gĩkũra yathimwo yethimaetwo kũmenya gĩcigo cia ũthamaki wa Mwathani yũndũ ndũrathira ikania na karĩrĩa ikarire magĩcũka magĩkoma gĩũtukũ hatatĩ ũkĩanĩrĩrwo ikania rĩgũka rĩuma mũthambie gĩna ũtheri wa tawa airĩtu acio othe magĩũkĩra narua magwatie matano mairĩtu arĩa ogĩ magĩakana macio matano mairĩtu arĩa kĩguĩ magĩhara mothe Yesu mata maitũ mekuora makĩro maya matingĩtũigana maya mamũigane na makĩria thiĩ mũkagũre mandu gĩkũrĩa arĩa menagia hĩndĩ ĩrĩa magire gĩkũrikagia gĩũka agĩtonya thĩinĩ hamwe na arĩa ogĩ ũrango kĩhingo airĩtu arĩa kĩgu rĩrĩa mokire makĩringa mũrango makiuga igũra tũrĩũka na ithuĩ tũtonyera thĩinĩ makĩrwo thimo kũrĩa mumĩte nĩ mwenereirio nĩ maũndũ ma thĩ Ngai wa Iburahĩmu ngũthaithĩra mũthathimũ wandire thũ ciothe mathanwa thayũ itemeoke nacio ndũre magoko maguo ngoro cia athuri na cia atumia ĩkĩyumĩtwo tarĩ nguo ĩna ruo ikundagio tarĩ maĩ mena gĩthima nĩ mawaganu ma ndũrĩrĩ anake arĩa othe njama cia rĩĩtwa rĩaku arĩa waitĩire maguta ĩno kĩmeĩtĩra ĩugĩte ũthingu na ũhoti waku wĩmatĩtoica thĩ thũ ciaku ũthingu wa airĩtu na ũtheru hamwe ĩmaũreri mũingĩ ta nguo ũrĩa maire magũcithagio nene akuĩ ĩndũrĩrĩ matuigĩte njaga igũkũrĩra mbũngai ndũigwetha itondu nĩ ũmatairio nĩ ũthingu ndũririkanĩre gwĩtwa akuwe ĩtĩire ĩmũtheru waku Iburahĩmu ũremie na gũkararia ĩmama mũthingu tũrekere nacio
kwĩna ũtugi nyingĩ na ndũgĩtigara ĩmaririkana Iburahĩmu Jehova nĩerire Musa ndwothe metherie akuĩrĩrie kĩrĩma ngaria maĩ mathanie makiura maigua marurumĩ nakwa makiura aba Musa mayo Yesu nĩarũrũkire oimbũrĩra njũgĩrĩ yetherie nĩguo ciambate kĩrĩma gĩa Zayuni harĩa araikagĩri na kĩgeka na Jerusalemu itũũra rĩtheru maroho mandũ arĩa thiku ĩyo mamanĩte ona etĩkia Jehova gecira nĩaigĩte eterere cira ũrĩa watũmaga anabii matũre marĩraga wathani ahota magerio magũkũnĩ nĩathire gũikara guoko-inĩ kwa ũrĩa kũrĩ na ũhoti nginya ndothe makoiga gũthera rĩndĩ atũrũme kĩgongona gitũ thikĩriai mũgambo wake na matũ mothe mũtikae kumia ngoro nĩ maeni mameria ibũrĩaga ĩrĩ ũthamaki-inĩ Ngai na kĩana na mwaki ũninanaga thikĩrĩriai mũgambo wake na matũ mothe mũtikae kumia ngoro nĩ maeni mameria ibũrĩaga ĩrĩ ũthamaki-inĩ Ngai na kĩana na mwaki ũninanaga Israeli rĩrĩa Saitani airie nĩaihũrirwo nĩ ruo irakĩra raitothe maũrane nake ũthamaki ũciaragwo ũratiroire ruo na rũmĩrutagwo araguyagĩire kũrĩ andũ a thĩ yothe nĩũndũ wa Jusufu wiki Jua cia Jehova iria rĩathanire ũthamaki ũciaragwo ũrotioire ruo nayo thũmĩrutagwo ĩthakaneire nake Musa rĩrĩa aciarĩirwo Misiri twana nĩtũragirwo ngoro cia athuri na atumia iturwo ũthamaki ũciaragwo ũrotioire ruo nayo thũmĩrutagwo ĩthakaneire ruo na maithori ciaingĩha Misiri Jehova nĩaingĩrĩire ucoti mũingĩ agĩra andũ ake kuo ũthamaki ũciaragwo ũrotioire ruo nayo thũmĩrutagwo ĩthakaneire yoye na tumumu we na thĩni marĩra makĩaga mũmethĩki Yesu oimire igũrũ okĩamatongorie ũthamaki ũciaragwo ũrotioire ruo nayo thũmĩrutagwo ĩthakaneire wathani rĩrĩa atuire gũciara atũmwo ake na ũhoro akorirwo oimĩte arĩire ruo-inĩ ũthamaki ũciaragwo ũrotioire ruo nayo thũmĩrutagwo ĩthakaneire arĩkia kũmenya nĩacokanĩrĩirie mĩoyo ya andũ rĩrĩa akĩnyita ĩrathire na ruo Jerusalemu ũthamaki ũciaragwo ũrotioire ruo nayo thũmĩrutagwo ĩthakaneire ĩrũmire metha yekarwa gĩtambia na indo akĩrutũrũra akiuga nyũmba ĩyo ĩgakũhoerwo ũthamaki ũciaragwo ũrotioire ruo nayo thũmĩrutagwo ĩthakaneire Saitani arutire hinya wothe atunye
Jesu igai ndakaria mbatie Yeni Jesu agithaitha ithe Thakame kiuro ũthiũ thamaki ũciaragwo Ũthiũ ireruga na thũmĩrutagwo Oye thakame ithe Atũmwo rĩrĩa matuire ũciara Maũru atuĩke ũtheri Oragirwo andũ amwe na maigana Thamaki ũciaragwo Ũthiũ ireruga na thũmĩrutagwo Aita ni arutire inya wothe atunye Jesu igai ndakaria mbatie Jesu agithaitha ithe thakame kiuro ũthiũ thamaki ũciaragwo Ũthiũ ireruo na thũmĩrutagwo thakame ithe Ũkaiye andũ a Mwathani amwara ũre ngoro Toca mi
Bwana na Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Thank you so much Bwana Timothy. Watutwarithia wega muno Ngai arokurathima. Amen. Ndiri na ihinda rĩa mathaithana mwiroreri wa Theophilus TV na tondu ni uratuona na murato wa Ngai TV onawe twandikire utwire uraigua atia utwire kana ni uthiite mbere ya Ngai onawe guthaithana twaririe onawe twire uri uraigua ona rwimbo ruria ungienda twire na ni tugukuinira na Ngai witu arokurathima. Namba ya thimu ni uramiona hau hau screen ine yaku ni uramiona 0741 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 twandikire ono twire woni waku ono uria hihi ungienda na Ngai ni egukurathima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngoma ni muru ashukire araika othe rĩtwa Jesũ rĩrogocwo. Number 138 ngoma nĩ mũru matini ashukire araika theru akĩmarogania gĩcunjĩ kĩmwe gĩgĩtuĩka gĩake. Yehova mena Jesũ na rothi ũine gũcokereria omanaika kena magaciuria opira indo ciothe nacicokereirie Adamu ngoma ithatũ agĩciuria. Yehova mena Jesũ othingu nao nĩ agũcokereria ngoma malaika kena maroho make magacihuruja wagĩcambanio na ithe wa maeni ũigue ndacokagĩrĩria no kũhuruja andũ arĩa athingu. Yehova mena Jesũ marathimu nĩagũcokereria ngoma malaika kena maroho make magacihuruja muwe nĩagacokereria tũrĩcia thĩothe ciumbũrĩrwo Mwana Jehova mena Jesũ ina rothingu nĩagũcokereria ngoma malaika kena maroho make magacihuruja. Ũmũthenya imũrũanga ine
kena maromake magasi uruja Mambo matini asukire anaikale adelu magema Yesu tekemwe tweka yake Mena Jesu inaloliku yosokeraria gomanaraika kena mamake magasi uruja Inehepia tweke Wadami wa Wadatulilisya Nalaika zekai Yehova mena Jesu Inalodikune osakeleria Koma nalaika kena maromake Magasi uruja Marula byangu Yenaga kamea mwalagi Imeotakalionero Matwaro mbele agai Aneode alikunewa Inaode aliwana walioa Irea makinya igore Igore idewa Wagani yaka yikura Iyomereza woderu Ora maikele onokia Naisetia onyoga maki Areode alikunewa Inaode aliwana walioa Ere makinya igoro Ore idewa Emakolia maimeteko amenakuojeru imani seiye mwadhani inaode alioana walioa ere makinya igoro ore idewa Rĩtwa rĩa Jesũ rogocwo mũthiĩte wega mũno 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 na Ngai aromũrathima. We mwĩroreri wa Theophilus TV twagũthaitha mũno ũtwandĩkĩre message namba ĩyo ũrona hau thĩ wa screen yaku 0742 383838 kana 0742 414141 twandĩkĩre na ũtwĩre meciria marĩa wĩnamo igũrũ rĩa Theophilus TV, igũrũ rĩa tabarĩra ĩno ya mathaithana, ona rwĩmbo rũrĩa ũngĩenda, na hatirĩ nganja no atĩ no tũrĩkũinĩra rwĩmbo rũu. Rĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Number 46, athuri na atumia
na anake na airĩtu ningĩ na tũirĩtu. Hallelujah. Athuri na atumia na anake na airĩtu ningĩ na tũĩ ona tũirĩtu na kĩrĩndĩ gĩothe na ndũrĩrĩ iria ciũrĩte thĩ ũrĩa mwekĩrirwo rũri naguo mũtigana mwĩkĩria ũru akinya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya woka wakuonokio kwandũ arĩa atheru. Ariai kũrĩ inyuoro wothe wagũtũranĩria rungano na magũrĩka na marakara na gũtetania na kũrumana ũrĩa mwekĩrirwo rũri naguo mũtigana mwĩkĩria ũru okinya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya woka wakuonokio kwandũ arĩa atheru. Ukuothe uthambiei na roho mwĩkanage maũndũ matheru na mwanagĩre mehia mothe ũrĩa Ngai nake amuohagĩra ũrĩa mwekĩrirwo rũri naguo mũtigana mwĩkĩria ũru akinya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya woka wakuonokio kwandũ arĩa atheru. Nyagĩrĩrai mĩthiĩre yanyu yothe ĩrĩa mwagĩrĩirwo gũthiĩ nayo na mũtigatuĩke ta andũ arĩa akĩĩgu wĩkai ta andũ arĩa mena ũtheri ũrĩa mwekĩrirwo rũri naguo. Mũtigana wĩiguithie ũũru okinya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya woka wakuonokio kwa andũ arĩa atheru. Ona ningĩ mũtigate ihinda rĩrĩa wekana ũndũ marĩa mega tondũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ matukũ mena hinya mũingĩ ũrĩa mwekĩrirwo rũri naguo. Mũtigana wĩiguithie ũũru okinya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya woka wakuonokio kwa andũ arĩa atheru. Makĩria igũrũ indĩro mũkumie monania thingu wake wagĩtwo gĩtina kĩa endani ũrĩa mwekĩrirwo rũri naguo. Mũtigana wĩiguithie ũũru okinya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya woka wakuonokio kwa andũ arĩa atheru. Makĩria igũrũ indĩro mũgũcenjie ugana thaburi mũkumie monania thingu wake wagĩtwo gĩtina kĩa endani ũrĩa mwekĩrirwo rũri naguo. Mũtigana wĩiguithie ũũru okinya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya woka wakuonokio kwa andũ arĩa atheru. Ũruothe ũthambiei na roho mwĩkanage maũndũ matheru na muohanagĩre mehia mothe ũrĩa Ngai nake amuohagĩra ũrĩa mwekĩrirwo rũri naguo. Mũtigana wĩiguithie ũũru okinya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya woka wakuonokio kwa andũ arĩa atheru. Ũrĩa igũrũ ndĩranathiĩ na tũmona araika ĩna ithe Iburahĩmu tũrakena mũno mũno. Ĩtũringana ĩroekwo tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ atheru. Nĩmerirwo arĩa mekũnyarirĩka mena mwĩrĩ ũrĩa ũmanyariraguo akena mũno mũno. Ĩtũringana ĩroekwo tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ atheru. Nĩmoririe gatũrũme ĩkinya rĩtũndũra na maithori nayo thena oreri tũgakena mũno mũno. Ĩtũringana ĩroekwo tũthiĩ igũrũ ake
mwaza ni monene Tondu wendani wake na nyingi akima nguo njerũ akena Muno muno Waringara Emerirwo metere Ayameko Nyarireka mena mwere Toreama nyariragwo Wakena muno muno Waringara eroekwo tũthigũrũ Tũrĩa theru Maturume Yethine Nginya tũgũra na maithori Ina wino Waneri Wakena muno muno Waringara eroekwo tũthigũrũ Yesu moiguithania andũ rĩrĩ nĩoki akũhinga Oira manathi Atheru a Jehova Ene ciaotirwo ciothe Ene thima kĩrĩa kĩibũkire Jehova Daudi arĩa makorirwo mena ithima Emathanacio Ene marakarire maitho Ethima kĩu Ene ciaotirwo ciothe Ene thima kĩrĩa kĩibũkire Jehova Daudi Wathani nĩokĩire Mariamu Oire tumonigu Aetwara hekalo ya Ngai Itaũrĩa wathanĩtwo ithima cia gũkũ thĩ Ene ciatirwo ciothe Ene thima kĩrĩa kĩibũkire Jehova Daudi ũhoro ũrĩa watũire na ũthingu Kũu hekarũ-inĩ Akenire maitho make mona ũtheri wa ndũrĩrĩ ithima cia gũkũ thĩ Ene ciatirwo ciothe Ithima kĩrĩa kĩibũkire Daudi yaiyũirwo nĩ roho anyitĩte Ekeke na guoko Akiuga nĩigarĩ Ene ciatirwo ciothe Ithima kĩrĩa kĩibũkire Daudi twacira warĩa athĩrie Enacira wa itonga Etigĩtĩra thamaki na ngombo arĩa ogĩne arĩ Ithima cia gũkũ thĩ Ene ciaotirwo ciothe Ithima kĩrĩa kĩibũkire Mariamu aigua ũhoro ciakĩmaka Kĩiyũrwo nĩ kĩeha Ngoro yake ĩtũũra na kĩeha Ithima cia gũkũ thĩ Ene thima kĩrĩa kĩibũkire Yesu nĩonanirie njĩra njega Ene watuĩkire mũrĩithi wa ng'ondu cia gũkũ thĩ ithima cia gũkũ thĩ iro ciothe ithima kĩrĩa kĩibũkire nyũmba ya Daudi Yesu nĩonanirie njĩra njerũ nĩwe watuĩkire mũrĩithi wa ng'ondu cia gũkũ thĩ ona cia matu-inĩ ithima cia gũkũ thĩ Ene ciaotirwo ciothe
akibokire Yomana ude. Mwathani Jesu rogocwo. Amen. Ritwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Karibu sana, karibu sana. Turakena muno tondũ woguo ũrathiĩ ũgĩtwandĩkagĩra na ũikare ũĩ atĩ nyĩmbo iria ũrahoya ona mathaithana marĩa ũrathaithana nĩ atĩ no tũgũgũcokeria. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Ngai akũrathime muno na twakwĩra ũtwandĩkire kuhitukira namba itu ya TV ayo rona yandikitwo hau screen-inĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na Ngai nĩ agũkũrathima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jesu mwathani wakwa. Githĩ tũrĩ ũmbũro wa mathaithana. Timotheo tutongorie rĩũmba rũu. Njikaire nyũmba ya gĩkuũ na shaitani akarũgama mũromo-inĩ wayo. Bwana asifiwe. Amen. Timotheo. Yesu mwathani wakwa njikaire nyũmba ya gĩkuũ na shaitani akarũgama mũromo-inĩ wayo. Aguka ikeria Ngai wakwa baba onokie. Yo aguka ikeria Ngai wakwa baba onokie. Watiaeta mwathanie aotoboka Baba onokie yekorera mwathani ĩrĩa ũsagasaga itungĩ-inĩ cia thahabu mathame guoko yo aũka ĩthikĩrĩria Ngai wakwa Baba onokie. Hallelujah. Eni uthio waku nderirĩirie nyone gĩthithi gĩaku gĩrakĩana riũa rĩarĩte na hinya. Yesu yo agũka thikĩrĩria Ngai wakwa Baba onokie. Nawe yo agũka thikĩrĩria Ngai wakwa Baba onokie. Ituma yatũingĩrĩria yata mwathanie agũtũmũrĩkĩra kĩhingo kĩa igũrũ. Ayo agũka thikĩrĩria Ngai wakwa Baba onokie. Yesu yo agũka thikĩrĩria Ngai wakwa Baba onokie. Yatharũkire Ngai akiuga kĩrĩithagio nĩ gĩtungati kĩa igũrũ. Nake ndĩkĩirigĩirwo na itugĩ cia maiga gũkũ thĩ kwĩna mũtino ndũrĩrĩ nĩ igacirithio ĩgũikia tĩri gĩthima kĩirigĩirwo na maathani. Ngoro nĩ ciathagambirio yenderete ũthurania ũiwe wa ngoro ciothe norata kĩaneirwo orĩkĩne
Gũkũthĩ kwĩna mũtino Kĩndũrĩre nĩ igacirithio Ĩgũikia tĩri gĩthima Kĩirigĩirwo na maathani Andũ arĩa meirĩma igũrũ arĩa meiturithia thĩ Mwathani nĩakoya imukwĩ magatuĩrwo nĩ Roho Ngai amaikie kwa ngoma Gũkũthĩ kwĩna mũtino Rũrĩrĩ nĩ igacirithio Nĩgũikia tĩri gĩthima Kĩirigĩirwo na maathani Ngoro iria theru mũno Nĩcio hekarũ ya Roho Nacio ngoro iria thinguĩ Ciĩtagwo nyũmba ya Ngai Roho ndagaikara nyũmba ndanyanĩndwĩra Gũkũthĩ kwĩna mũtino Rũrĩrĩ nĩ igacirithio Nĩgũikia tĩri gĩthima Kĩirigĩirwo na maathani Gĩthima kĩa matu-inĩ gĩatherũkire Ngai Akiuga kĩrĩithagio Gĩtungati kĩa igũrũ Igĩrĩ kĩirigĩirwo na itugĩ cia maiga Gũkũthĩ kwĩna mũtino Rũrĩrĩ nĩ igacirithio Nĩgũikia tĩri gĩthima Kĩirigĩirwo na maathani Niwe mũmbithi na andũ Jesũ mũhonokia no nĩ mũiguithania tene ndikamũtiga we wiki ndikamũtiga ciĩranĩro ndĩnakĩo tene ndikamũtiga Ngai akĩũmba ndamu akĩmaiga mũgũnda makĩendio nĩ ngoma makĩingatwo mũgũnda ndikamũtiga we wiki ndikamũtiga ciĩranĩro ndĩnacio tene ndikamũtiga Hallelujah, ndikamũtiga. Amen. Ina inyuĩ mũtikaenio nĩũgĩ na thuti cia mwĩrĩ mũtikanaimwo muoyo hĩndĩ ya kũhonoka ndikamũtiga we wiki ndikamũtiga ciĩranĩro ndĩnacio tene ndikamũtiga Jesũ akĩra Judasi amenya nĩamwendetie mbia mũrata wakwa weka atĩa kaĩ ũkũheria Ngai ndikamũtiga we wiki ndikamũtiga ciĩranĩro ndĩnacio tene ndikamũtiga ithabu cia ũkũthĩ na betha ciothe nĩ irathira no ũhoro wa Ngai nĩ wa tene na tene inageko igani ndikamũtiga we wiki ndikamũtiga tondũ nĩ ciĩranĩro ndĩnakĩo
tena ndikamũtiga. Rĩrĩa niĩ ndorĩte nĩ thĩna na wĩira wa ngoro, Jesũ nĩ anjarire akĩnduta gĩkuũ-inĩ. Ndikamũtiga, we wiki ndikamũtiga. Kĩĩranĩro ndĩnakĩo tene ndikamũtiga. Wow. Thank you very much. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ndikamũtiga, we wiki ndikamũtiga. Ũguo nĩguo twathaitha Ngai twarĩkĩrĩria hau tũkiuga atĩrĩrĩ atĩ tũtikamũtiga tondũ ciĩranĩro ciothe twĩ nacio ciothe nĩ atĩrĩire Mwathani na twĩ nacio. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Tũiga we mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai, wenda gũtwandĩkĩra namba ya thimũ ĩ hau screen-inĩ 0742 38 38 kana 0742 41 41 41. Twandĩkĩre ũtwĩre mawoni maku na ũtwĩre rwĩmbo rũrĩa ũkwenda na nĩ tũgũkũinĩra. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Nĩ tũkũgoca Ngai hamwe, nĩ tũgũthaitha Ngai hamwe na rwĩmbo rũrĩa ũgũtũhoya, ona ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩ nayo, ona kana ũndũ ũngĩenda kuga, na Ngai ithe witũ arokũrathima. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ woguo mwĩrutĩire ũkĩgoca Ngai na njĩra nene, na nĩ wega mũno. Ngai aromũrathima. Nĩ mũrathi mũkĩgĩaga na hinya, nĩ mũrathi mũkĩgĩaga na thing'a. Rĩu we no ũrathi ũgĩitĩkaga na rĩu nĩ ndĩrona atĩ nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Ngai aromũrathima. Nĩ tũgũcokia ngatho kwĩ ndungata ya Ngai Salome ũrĩa mũrũgamĩrĩri witũ ũrĩa tũrũgamĩrĩire gũkũ, nĩ tondũ wa wĩra mwega araruta. Ona inyuĩ nĩ muonete wĩra ũcio nĩ mũthaka. Githĩ mũtikiuge arorathimwo? Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na mwaramĩrie mĩhaka. Tũtikuga kĩrĩa atarĩ aheo tondũ no akorwo atekwenda, no kĩrĩa eriragĩria na ngoro yake Ngai aromũtugana. Amen. Tuge CEO witũ arorathimwo, Bishop arorathimwo, arotũre mũrathime, na kĩrĩa eriragĩria na ngoro yake Ngai aromũtugana. Amen. Twahoya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV yarame nĩ thiĩ na mbere na kwarama. Ndũmĩrĩri yarĩ atĩ nyũmba ona ĩ nini no ĩrĩtherema, na nyũmba ĩno itũ no tũrona atĩ no ĩratherema. Ngai no arathiĩ agĩkaga ũndũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Bwana wabariki sana. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩega tũkũhoya Debora ũkĩheane ngeithi kũrĩa matũũra-inĩ na ũgeithie eroreri no kĩmere koigo tondũ kĩrĩ haha. Amen. Mwathani arogocwo. Ama rĩtwa makwa ngetwo Debora kana Wanjikũ wa Mboni. Mboni nĩwe mũthuri wakwa, nĩ ndamũgeithia arĩ hau mũciĩ hamwe na twana twakwa. Ndacoka ndageithia eroreri othe a Theophilus TV na mũrata wa Ngai. Ngageithia mai mamwe hau Nyahururu. Pastor Ann ndamĩa nĩ aranyindorera, ngamwĩra Ngai amũrathime. Arĩa othe maratwĩrorera ngamwĩra Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus TV mũthenya wa Thursday. Haha nĩho tũracemania tabarĩra-inĩ ĩno ya mathaithana. Ngai ndake mwende na amũrathime. Amen. Asante. Thank you mũno Debora. Ngai akũrathime. Twakũhoera wiki njega, wiki ya kĩrathimo, na ndũgae gũkiuma nyũmba ĩno nĩ nyũmba ya kĩrathimo. Ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa yerirwo ya mĩgate. Bwana asifiwe. Debora, ona ndũgĩtũgeithie. Mũrĩega eroreri. Tũrĩega mũno nĩ tũrakwĩrorera. Eroreri hamwe na arĩa twĩ nao othe nĩ ndamageithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Njĩtagwo Debora kana Njeri wa Beni na ndĩ mũhonoku. Ndiriganagĩrwo kuga ndĩ mũhonoku tondũ nĩyo tiketi yakwa ya gũthiĩ kũrĩa thiaga. Ngai arogocwo. Nĩ ngũgeithia bamĩrĩ yakwa nĩ ĩtagwo ya Wakahingo handũ hothe ya Rũma me mwena wa Kĩnangobu na kũu Theophilus TV na mũrata wa Ngai nĩ ranyita nĩ njũĩ nĩ matwĩroreire. Ngai aromũrathima. Nĩ ngũgeithia twana twakwa Shiro na Devi, nĩ ndĩreciria nĩo matwĩroreire thaa ici harĩa marĩ hamwe na acio angĩ na arata othe a Theophilus TV. Mũikare o gũkũ. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima
hindi yo ngimwiriro mutigathie ore mitambo ona riu noguo nguga tuikare o haha nigetha tuthaithanage twi hamwe na inyue twigotire kiria twetereire Ngai amurathime. Amen. Amen. Thank you muno muhunjia witũ wa muthenya wa umuthi watwira tutigatuike igũta tutigetĩkĩrie ngoma atuĩke ni akũgĩa na gĩikaro thĩinĩ witũ na Ngai arotũteithia nĩgetha tũtungatĩre ciugo icio. Amen. Mũtungatĩri Timotheo Ũyũ rĩu onawe ndũkĩgeithie eroreri noguo no kimahe ona namba yaku ya thimu tondu matirenda kuheana icio ni marathimbũrwo muno nicio. Amen. Riu ukihane namba ya thimu no kiuge riria wonekaga nigetha twenda tungata tungioka gukuona ku. Hallelujah. Mwathani arotio na rogoco muno. Amen. Thengio ni tondu wa kanya gaka Ngai atuhete ga gutuma mathaithana maitu na kuriwe tugereire thiine wa TV no twendete ya The Fearless ona Murata wa Ngai TV tongoretio ni our CEO Bishop na ni tugucokia ngatho muno Bishop Githire ni tondu ona gutuhe kanya gaka amwe na management yothe ya kanitha uyu ona TV icio cieri nigetha tuke tu minister goko na ni utugi munene muno ritwa rithe witu Ngai rogoco. Amen. Ona mwiroreri ni tugucokia ngatho. The feedback is very good no turagikena muno ni tondu ni gutungata Ngai twirigireire kiheo kia moyo. Ritwa rakwa njitagwo Reverend Timothy Ng'ang'a wa Kamau na hunjagia haria Kahawa West. Haria Kahawa West waingira tu na Bima Road we fatano kirore kibao kiandikitwo Akorino Reformation and Worship Center na rucio muthenya wa Friday mweri 28 twina kesha nene muno na thimu ya kesha yo ni defending the lordship of Jesus Christ to ni kweyumiritie andu aingi marehete maundu mangi ona ni ndaiguire mundu eyumiritie aroiga Jesu mission yake tieria andu moigaga ati okite kuhonokia kirindi na riu ni turaigua ati hinda ni ikinyu toria Paulo eriria andu akanitha wa Filipi to kuhunjia horo ria mwega ona nginya kutetera ona nginya ku defend riu otogo Paulo eriria andu akanitha kana mwandiki wa Biblia akeriria andu a Hibrania ithatu imwe ati ni wega twicuranagie aithue twititwo na ni ithua theru twicuranagie horo wa Jesu Kristo uria riwe muthinjiri Ngai munene ona mutumo horo ria tumburaga. Karibuni sana kesho kuria Kahawa West. Namba yako ya thimu ni 0721 268 187 0721 268 187 na ni ngatho muno. Brother Evans Karanja ndwene ndamenyire ritwa ringi uturite uhithite. Thank you. Geithia mwiroreri no mwire kuria wonekaga no kimuhe namba yaku ya thimu. Ni wega kwi Ngai mwiroreri wa The Fearless TV na Murata wa Ngai TV ni gucokeria ngatho ni tondu wa guikara thi hau wirorere tabarira ino ya mathaithana. Ngai arokurathima, Ngai arogwika wega. Amen. Jokerie our CEO ngatho ni tondu wa gutuhe kanya kau ga gukaga kwambatia mathaithana kuri Ngai witu. Ngai aroaga kuira undu ucio. Bwana asifiwe. Ona timu ino ya mathaithana mafundi ma mitambo our manager ajatha andu othe aria manyitiriire nigetha tabarire ino ihote gugukinyira othe Ngai aromarathima na matuge. Amen. Marito makwa ni Evans Karanja kana riu ndungata ya Ngai oiga ndura ndimuhithaga ritagwo Epatha kana Kapoa. Marito macio ni makwa unginjita ndingirakara na ndungataga mwena wa Juja itura ritagwo Darasa na namba yakwa ya thimu ni 0721 40 55 28. Ngai arokurathima. Amen. Amen. Thank you Brother Sammy. Geithia mwiroreri. Mwiroreri wa TV ya The Fearless na Murata wa Ngai ndakugeithia wa mbere gucokeria Ngai witu ngatho ndu wa gutuhe ugima mwega wa mwiri gutuhe bururi wina thayo na agacoka agatuhe ihinda ria kumugatha gitagwo kiheo gia kuma kwe Ngai
kiria mundu ahetwo ya gwitaga Ngai baba na agetika tondu iguru na thi gutiri kindu kingi gitaga Ngai baba tiga mundu uria umbitwo na muhiano wa Ngai na nikio nĩngwenda gucokeria Ngai ngatho na wakere nĩngwenda gucokeria CEO wa TV icio igire ngatho tondu wa gutuhe kamweke gaka nigetha tuhote kugatha Ngai o hamwe na director witu Salome na aria othe marutaga wira rungu rwake nitukwenda gucokia ngatho hamwe na atungatiri itu Sami Nene, Pastor Timothy, Evans Pastor, tukwenda gucokia ngatho o hamwe na group ino yothe tukwenda gucokeria Ngai witu ngatho. Na undu wa mbere ngwenda kuuga Jesu ni aracoka na ehakwe muno gukira hindi ri ithuĩ twetĩkagia. Niĩ ndĩ mũkũrũ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo tondu o mũndũ nĩ arĩ ũkũrũ wake. Na rĩrĩa ndetĩkagia gũtiarĩ TV ta ici twĩ nacio, gũtiarĩ thimũ ta iria twĩ nacio, no rĩu maũndũ mathiĩte ma-accelerate na nĩ tondũ ũrĩa Jesu augire matukũ nĩ makanyihio nĩgetha mũndũ ũrĩa wa kũhonoka akahonoka. Ũguo we ũtahonokete ithuĩ tũtirĩ na wĩra ũngĩ twĩ naguo tiga tũkwĩre Jesu nĩ aracoka. Waga kwĩharĩria nĩ ũkũhobanĩrio. Niĩ njĩtagwo Sami wa Ndarama, ũyũ nĩguo wĩra wakwa. Ũngĩenda kwenderio sound ũcio nĩ wĩra ndutaga. Ũngĩenda kwenderio thimũ mũtumia wakwa arutaga wĩra ũcio. Ũngĩenda gũthondekerwo thimũ my brother makoragwo na mũtumia wakwa na namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 333 kana 333 240. Namba ya mũtumia wakwa ũngĩenda kwenderio thimũ nĩ 0721 99 77 20. Ũngĩenda sound, ũngĩenda kwĩrwo sound njega, ũngĩenda kwenderio kĩndũ kĩega gĩa sound, ũrĩra na namba ĩyo nĩ ũkũnyita. Ngai witũ amũrathime. Amen. Amen. Asante sana Bwana Sami. Ngai akũrathime nawe ona agũtheremie makĩria. Amen. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Amen. Karibu sana brother. Thank you very much. Mwathani Jesũ rogocwo. Amen. Hama rĩĩtwa njĩtagwo Joel wa keyboard kana Joel Ng'ang'a. Ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩkĩo nyamũrire hũrage keyboard thĩinĩ wa magongona ma kanitha-inĩ na kanitha-inĩ nĩ ndihũraga kĩrabu nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai waheire wika. Amen. Ndutithie kĩheo kĩu wĩra. Na ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV hamwe na the coordinating team including the CEO Bishop Githiri. Na Ngai nĩ mwega. Niĩ hũraga keyboard na still on the same nĩ njakaga. So angĩkorwo wĩna mwako ũngĩenda gwakĩrwo, angĩkorwo wĩna repairs ũngĩenda gwĩkĩrwo, that is the work that I do. Na ndutaga mawĩra macio niĩ ndĩtigĩrĩte Ngai itarĩ na maũndũ maingĩ tondũ twĩrĩtwo anake ũkĩrai mũtirerwo mũkĩre mũre, mũrerwo mũkĩre mũrute wĩra na niĩ nĩ njũkĩrĩte. Ngai wa muoyo mũrathima amwĩke wega. Mafansa kwa othe niĩ ndamũgeithia na Ngai amwĩke wega. Arĩa othe ngwĩrĩte nĩ ngũkorwo ndĩ gũkũ mathaa maya. Asanteni sana. Tune in to Theophilus TV. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Leo thank you muno manager witũ nĩ ngũkũhoya rũtha tuongerere nĩ ũndũ wa special request ciĩ haha cia andũ mathaithana na tondũ program ĩno nĩ ya mathaithana na andũ acio nĩ matũthaitha mũno. Mũndũ gwĩtwo Isaac Boroki nĩ mũrata wakwa aranjĩra aratwĩrorera Ngong'u, aikarĩte hau eroreire nyĩmbo ici cia mathaithana, aikarĩte thĩ akĩnjĩra ndĩmũgeithie mũno na ngeithie mwĩroreri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. He mũndũ ũngĩ haha watũma special request atĩ rwĩmbo rwa Ngai wa ũthingu wa Ibrahimu ithe witũ rũtikage kũinwo tondũ arwetereire kũrweterera na tũtina rũina no ye kũrĩa Machakos County na ndanoiga rĩtwa rĩake na arĩkorwo nĩ wakiuga mũraithe witũ rĩtwa rĩaku nĩgetha onawe tũgũtambũre haha programu-inĩ ĩno ya mathaithana. Ngai akũrathime mũno na nĩgũkorwo wĩ hau wĩroreire programu ĩno.
Ngai akuhe wendo wa guthi na mbere na guikara ukirораgira na tondu ni twaheo rutha ni manager Ngai akurathime muno tukuina rwimbo ruu rwa Ngai wothingu Ibrahim tucoke tuine sigituni itu nigetha tukihoe na nigetha tukiume na ni mundu ungienda kunyona ndungataga kuria kanitha wa Kimende wa Kurino witagwo AHGCC na ungienda kunginyira no unyite na namba ya thimu 0722 911 730 0722 911 730 na kuri ona andu angi maratuona magatwandikira message cia gutu encourage angi makandika message thimu-ini citu cia guturia ona kana mawira no moneke na Ngai niwe uthiaga ukihinguraga cioneki na no ekumuhingurira njira ni ekumuhe miaramano ihoya riu mwina rio o mundu otoguo tuiga cio witu akinyirwo ni meririria ma ngoro yake Salome akinyirwo ni meririria ma ngoro yake wa mundu witu wa muyo akinyirwo ni meririria ma ngoro yake na mwaka uyu akiririkanwo mundu witu Ibra ona akiririkanwo ndungata cia Ngai ici my engineers are sound na mixers na area behind the mic and behind the camera Ngai aromurathima na mwike wega aromutongoria na turia mumenyereire onaguo kanitha wa Theophilus TV ni undu wa gutuhe platform ino nigetha tuke haha tugocere Ngai ho onaguo Ngai aroaramia na wambararie ritwa ra Jesu rogocwo tukuina Ngai wothingu Ibrahimu ndarikia rwimbo ruu Timotheo na tutongoria na rwimbo ruu rungi nigetha riu tucoke tukihinge program na tuge nginya hindi wengi Ngai wa muoyo arotura amurathimite na thi na mbere na kumurathima ritwa ra Jesu rogocwo amen Ngai wothingu wa Ibrahimu ithe witu gitondu Kona ine Nikiama Dinekiyore Teunimu Wakande wa ilire Kona miaka Mirokwema Anware Arutira mitilia Ukemanina Tia Malaka Aligameo Nime Yamasyodu Arunina Silikana Joshua Boboyaku Jehova amare tware kwirarure sonaro aguda ya baiteya etwana zanari direre ibando kora mwetwa kure ya izaru yorodani yaradira kira nebo Ngai wainainie Igorosiana makiara matoile kanatiane Nono mehakeza moyana Rosarie towe igerito Sasiakubo de jeri bonene na otuni Oi oreera nile na manadi Ngai
igongona itheru inda nĩrĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro ndĩrĩre mahĩtia marĩa ngũhĩtĩirie na ũrimũ Ngai wakwa itekũmenya ndagũthaitha Mwathani Gĩtĩa matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ndĩtungumanĩtie mbere yaku Ngai na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩũthaitha meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo ndagũthaitha Mwathani Gĩtĩa matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩho ndĩgũithĩtie na ngoro ngĩrĩraga Ngai naĩndĩtĩka thecereirie maru makwa rĩu tĩri-inĩ hothe agĩire bata ndagũthaitha Mwathani Gĩtĩa matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ndũkandekererie Ngai wakwa thũ ciakwa itirakene caĩra rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ itheru Ngai wakwa neneia rĩĩtwa rĩaku ndagũthaitha Mwathani Gĩtĩa matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ niĩ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ nĩ ũmĩrĩru ngũgwĩtia Ngai njikũrũkĩrio menya na wenda na kĩyo na gũkirĩrĩria magerio mothe Jesũ nginya ndonye mbĩra-inĩ ndagũthaitha Mwathani Gĩtĩa matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ndagũthaitha Mwathani Gĩtĩa matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ mwĩroreri wa Theophilus TV nginya kiumia kĩu kĩngĩ Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke wega na gũtongorie ndũkariganĩrwo nĩ gũtwandĩkĩra 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41 Ngai wa muoyo amũrathime Amen. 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 Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.